Acha nikuje niwafungulie. Nani unafungulia? Nani unafungulia? Ni arata akwa. Arata thaa ici rũcinĩ rũrũ. Rũcinĩ rũrũ arata. Kama takona wĩra. Ah, saseni. Karibuni. Haiya, haiya, haiya. Aya nĩo arata aku. Inyuĩ kama mũtakona wĩra, mũka mũroka gũcera kwene thaa igĩrĩ. Thaa igĩrĩ. Ona cai nĩ tũrugĩte. Nĩ mawĩra mũrĩkĩtie kwanyu? Oh, nĩ mũrĩkĩtie. Kujeni, ũkai ũguo. Ũkai. Ũkai ũhai. Mũtirĩkĩtie mawĩra kwanyu. Ũkai. Hey, kũroka kwene thaa igĩrĩ. Kewe. Na gũkũ kwa ng'ombe. Gĩcoro kĩu gĩothe ũkũrũre. Ithuĩ mũtioka gũceranĩra. Arata rĩ, arata na nĩ gũteithania. Nawe rĩ, mũgũnda. Harĩa. Harĩa mũgũnda na ihenya. We nawe rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũkũruta? Indo nĩ ũgũthambĩtie? Ĩni. Ehe. Gĩthiĩ ũthambie gacaũ. Oya maĩ macio. Gathere cua. Andũ gũceranagĩra thaa igĩrĩ. Thaa igĩrĩ. Ona arĩa angĩ nĩ mokĩrĩte. Mawĩra macio mũrute ndagĩka na nuthu. Ĩĩ, igũta igũta gũkaga gũceranĩra thaa igĩrĩ.